Gikundi kia kwirwo makinyite 20 ara maratuika marethaita na mucinga muthemba wa AK47 oro hamwe na matharaita mangĩ ta cuma maraingĩrire gĩthĩinĩ gĩa kahua kia mutira na gũtharĩkĩra arangĩri atatũ a ũtukũ kũrĩa maratigire erĩ ao na nguraro njũru. Na nĩ ahũre mũno nĩ tũkuonaga no mwe nĩ mũteme kĩongo erĩ nĩ atemange ũcio ũngĩ nake nĩ arutire wĩra ũtarĩ mwega reke tuge na kahua gakĩrĩkia kũiywo nĩ tũkuonaga ngathĩra mekũhũraga lights ngirobu cia matawa kũrĩa megwakanĩte rĩu megũtambaga kũu na ngathĩ macio moraga. Kuringana na munini wa commissioner wa gĩcigo gĩa Kirinyaga Central niwe Daniel Ndege, imaramari icio iratuire mirango ya thito na kuya njama ĩrĩa borithi maugĩte marona ta ĩravangĩtwo nĩ andũ marĩ na ũmenyo mwega wa mivango ya gĩthĩi kĩu. Lakini tuna suku kulikuwa na inside deal because gunia zinatakikana kuwa kwa store, hasitakikani kuwa kwa mahali kawa iko. Tiri tuona kahua gakĩiganĩrio na makunia meigagwo store, kahua gakarĩkia gagatuĩka nĩ karendwo gwĩkwo parking, hau nĩho tũrona ta hena tũmahĩtia tũrokeire. Obithaa nene ya rũhonge rwa ũgitĩri marorota mũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gĩthĩi oro hamwe na arangĩri a gĩthĩi arĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria obithaa thĩinĩ wa ũthuthuria wa ũici ũcio. Kulingana vile tumefanya estimation ni kama gunia 30 ambao zimeibiwa, ingine ilikuwa imepakiwa, lakini ni kwa vile pengine waliona saa imeisha kumekuja na wakaogopa wakaacha kama gunia 50. Riu ni tũrĩigua tũna kĩeba mũno na tũkoria arĩa mandĩkĩtwo gũkũ managers makoragwo makĩrora kahua wega. Kuringana na mawatho na mitaratara ya ũrũgamĩrĩri wa kahua gakinyĩte kilo 50 kabatie gũkorwo gakĩrũgamĩrĩrwo nĩ obithaa marĩ na mũcinga mathaa-inĩ ma ũtukũ, no ti kũrũgamĩrĩrwo nĩ arangĩri a njũgũma na thimbo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.